na tiguthi gwika atia njikare thi thikiriria atumia angi empowered makiaria akandihira akajana kuna hii ticket nimekulipia nataka uende South Africa kuna mkutano wa so and so ni ngathie na ndege limuonaka ni ya company akaikara room ni ngathie ya meeting akaikara that he has really empowered me anytime ni ndanauma bururi uyu tondu tene ndia kimenyekenete ni andu araga kuni empower the way munene married me he has really improved me no nire anganiki atatuikaga threatened to niyo yati ni wira wa moko make no anyita na ni akahe platform ya riri kugia na confidence na boldness kwaria ma itegwitigira to number 1 ndina knowledge ya undagitari ndina knowledge ya upastor riu ndina knowledge ya kiria ya gukanswa ndo ndi mutumia ndi nyina wa mundu so akanjira combination ino yaku kwanza ni ndu wa undagitari ri we no umire we mundu very strong tondu gutire area tangihota kuhutia no watumire menye ati ndina kindu you know takiajuria pastor munene atiriri yes. Enda mutumia wakwe kumira to ni tukimuonaga akiumira guku akari horo wi nginya ndamurano guthandura na nginya kiugo garine tu atwa what is your take about it my take about it number 1 juge goge ongoro he mutumia I'm so proud about it is my wife Pastor Sumonene na ninkwenda mundu othe amenye oguo ati ongoro he mutumia I am 100% behind ni Su na Su ni akoragwo na kirathimo giakwa na my blessing undu othe areka tondu ni njui ndangihota guteka successful itangi murathima na tutangikorwo hamwe nake very true my dear na number 2 de mundu very secure ni tondu wake wito mucie twaragia language imwe kiria ndona na kiria suona gutire kindu ati kia mundu ungi ni gaitu ithuothe very true ko ndathie ndathukuma bia ni cia family athia thukuma bia ni cia family cio kirute wira wake wa family of course ni tuli account ya business ni tuli personal account no undu wothe woka uravatara attention ya family we participate all of us together ko njugi atiriri mutumia wakwa ndi mwendete na ni njokagiria ngai ngatho ni tondu wake tondu number 1 ndari guoya number 2 nioi assignment yake into her generation tono mahakomenya atiriri kira ngai ekirie thiini waku ri ekirie ni tondu wake no ngithikiria Pastor Su ndahana tatumia ingi and I'm so proud of her ati ndahana so and so kana so and so she is unique in her own way amen na ni hana ta muthuri wake I am behind her 100% amen toi nake na tutari nake and I'm never intimidated why tondu process yake ya gutuika kiria atwikire ri thank you Lord I was part of that you are part of that na niguo nginya amenyekane ri niguo okay into the limelight ri twathiete seminar kuhunjeria couples niwe wahunjagia ni ndaikarite thi tondu uguo iga ni ndagitari ni counselor ni pastor ena ngofia nyingi so agikihunjia ngai akimuteithia thiini wa uria eka that day agikinya handu akirora andu akiona aya andu ri ni maranyitana ati ndiroiga agicoka akianjiria kuga nie na Pastor Munene we can have sex anywhere akiwa ngari-ini tuatua yes kitchen tuatua bathroom tuatua hau niho okire into the limelight twaro nimenda kumenya atiriri uyu mutumia wa pastor ri agweta uhoro wa sex ri na agweta uguo kanitha-ini ri kai angika uguo ni mutumia wa pastor undu ringi matamenyire ni atiriri it was a couple seminar it was not a Sunday service you know number 2 ri anatutiari kanitha gwitu we were in another place to invite to number 3 ri gakiripu gaka niguo koime ri karutiro ni andu ara twathiete kanitha kwao to ni menda ku advertise mucemanio ungi later niguo andu mahote guka koguo magicaria highlight haria yokeire you know now magitumira mundu ndie kana haria ngamerika kana ariko you know something like that so that's how now we came into the life mwamenyene kana trendiete kanyamu kau ithuĩ twamenyire twari holiday twaumĩte Mombasa rĩu niĩ tũgĩũka that Saturday
toka that Saturday ri andu othe ni maramenya no matiratwira toni maretigira toni maretigira na ni marigwo ni matwira atia toni mundu thaari uhoro wa tua ningire tutiare social media idui tutia ka maundu macio ate nigetha tumenyekane idui because that is our life Ngai ni atohonirie sexually so riu ni most of the seminars ndetagwo fundithie horo wa sex toru ndina medical knowledge na ndina pastor nwanyita riu da combination yegoka wega biu so riu ni ngifundithia ndiafundithagia ate nigetha menyekane asa ni ona ndiamenya ka ni kwari na kamera ni kubundithia ona ndafundithanagia to tirita ria kwa ria mbere ningi ni kaundu twekite for over 15 years riu na munene riu ni twahona na riu ni twanjia riu kubundithia ni twanjia kugia ciana muture ni wathi na mbere so ni ndafundithagia seminar oria funditha budi ndathagia riu kaundu kau gakioyo riu twoka ri ni ona ndiamenyire ciana ciakwa nicio twaumite nawe tugicoka twikora ciana ikiuga atiriri ciana citu takwaya no ni to ndiwe twa ni kuga atia i wandithaigua kiugo ta kiu ingitiranira no macoka magatheka makicoka makinjira atiri mam ni wapi ulienda ukasema twatwa nikamwambia twatwa ni nini makijira mam sini ciana citu ri by the way you need to tell people this ciana citu ni cionete kiheo giki gia kwaria horo wa sex tondu you na pastor munene twa introduce ciana citu horo wa maundu mothe ma sex pornography masturbation niki tukimonia maundu mana matagirwo ni gwika mena knowledge that knowledge they had them magikinya 7 years gutiri undu wa sex ithu tutakoretwo tumerite riu my sons mathie thukuru kura magithomagira ri makanja kuruta ciana iria cingi makameraga ati unajua ustari ku have sex ustari kunyonga anga kunyonga kuna kuanga na side effect riu makarigwa atiri twana tutu ri riu macani magoka magaturia atiri mam kwani mambo ya sex wazazi waongeangi na watoto wao ngimuria kwa nini juu sisi tukienda kuambia wenzetu aura turarutirwo ni mami na baba ri tunakaa ni kama ni kitu mpya ngimuria aisha ngitwa ni mwarimu makijuria Mrs Munene ni nini mnafundi how are you able to talk about sex to your children without creating curiosity tondu ciana cia kuitha iruku very empowered maundu ma sex ngimera ni tondu riu ni ndiramenya atiri ndaga kumera ni ri macoke manjie kwirwa ni andu ni megutikirwa advantage sexually inwanyita so that's how now ciana citu kianja gutwira atiri mam simwe mnachukua video munaweka hizo vitu riu tukarigwo ni kisi ciana iratwira ciana citu no ciciambire ku identify by the way it is true ito ya kwaria horo wa sex tutari thoni no ithu tutiamionaga tondu turona tari kawaida ya kurera ona nietagwo muno by the way yes. akariko various media station yes athiarie no akarega ndendaga guthie the meeting ni handle not once not twice mundu agakora tari we thiini wa meeting na ningwititwo ndarikia kwaria goko kanjira excuse me madam ndutaga wira kameme na no nyende gugwita show ngakwira hapana mimi siwezi ongea mbele ya watu ndaregaga biu I had been called by so many media houses ara manjiguaga ngietetwo handu ngathingaria makanjira lakini uko na gift no nie ndireitikia no ni ndiradikana muthuri ni ani professor ire ndina kindu ndina so that's how the gift grew up so ningiuka when I came to the limelight already ni ndatwikite developed na nikio wonire immediately when the twatu akiripi yoka we just twampatira iguru nayo tondu nducio wari already thiini witu already ni turawika ni turona uguni wa sex gwikaga maita maingi so ithuĩ riu benefit yo ni turenda couples mamenya atiriri ati kihiko no kirugame ni undu wa kuhota ku solve conflict mukahota gwikana mukahota kuveana feedback tondu riu ni twang'ang'anite na kihiko na riu ni tuona haiya maundu mana twarutirwo ri ni mararuta wira so riu munene akinjira atiriri maundu maya twastruggle namo maya ni mo riu tukwenda riu turute couples ingi tondu kwi andu aingi muno maracafa no horo wa sex na matiwe mekuruta ugiku na tondu we wina ugi wa undagitari ri na wina ugi wa gutanana na pastor ri ukumira wega muno nwanyita so we niwe wani encourage ri nginyona ni abangagira akabangira uria ngwaria ukwanjia na ungai ucoke urehe uhoro wa kiria wa biology no uhoro wa maundu ma medical ucoke urikiririe riu na counseling o we niwe wabangaga I think that's why my husband is never intimidated because ni ndi wira wa moko make in everything na nikio riri what I've realized ungehikia mutumia utari famous ucoke omutwe famous mutumia ucio egutura enyihitie kuri we uru ni tucemania riu twe iguru ni amenya riu ni amenya na ramenya ni ndena ndua hau ni hona akirehe thina tondu riu wangora deformed dona ni form I think that's why nie
o celebrity utire wa ndonya nie to nyonaga atiriri celebrity ura munene fiyo na kungira ni munene no wathondekire nie ngituika to ni ndiwe kuria nyumite ni waigwa no anyita so uyu muthurima ni ndiwe I don't know there is nobody like munene tondu uria urauga athuri ngiri matuika intimidated muno mutumia angioneka tararie kwanza maundu ma bedroom secret ciao cia bed munene is not anjiraga hata sisi wale walitusaidia kama wangesikia haya tungefika mahali tumefika wakajira ati umira fiyo alia fiyo na nikio nie ngugi ongioka premarital counseling o cancel ni pastor Su ona korwo we virgin muthenya wa mbere no ugakinya utafika ugasimvire uja waivika nguharagiriria nginya we ukamiss uhiki uguthira thaa cigana muthi mugekane nwanyita no nani ri ndiageire naki na kanya kau so njigua mundu nyaraigwa ruo ati agikwo ngaigwa asa you should never feel pain he uria mungihota kuharaniria he kindu ngihaka ta kei wa injeri muthuri ahote ku penetrate maundu maya mothe I give you practical example so I am the total sum of munene naguo niguo tugotete kurimira wendo witu ugatura good riu turete tondu ndona twatige ndeka nyinyi muno ri what do you believe about marriage? What do I believe about marriage? Number one, jiteketi ati kehiko ni Ngai wanjiriirie na kehiko ni kindu kiega. Actually contrary uria andu aingi metiketie ati marriage is a scam. Ndienda kuwa muthenya wa umuthi marriage is not a scam. Na hingo ciothe Ngai wandu makiuga ati marriage is a scam uguo ni kuga atiriri nie munene na Su ni ithuĩ the first scam. Good. Tondu marriage cannot kehiko ri hatigĩkorwo kehiko hatari munene na Su kana muthuri na mutumia. Okay? Koguo riu ri niguo tuge marriage ni scam ni kuga atiriri scam yo yanjiriirie na nie igacoka igathie kuri Su. Ko ingia gutuika scam ri ni kuminya atiriri then marriage is a good thing. Number 2 njuge atiriri Ngai ri ndangianjiriria kindu scam kindu gigufiru ikindu gigufiru Ngai ndangianjiriria na Ngai akianjiriria kehiko ri na family ri oigire ni kindu kiega so that means Ngai ndangianjiriria kindu kiega gicoke gukorwo ni kindu kiuru ithuĩ ta wanadamu nithuĩ tutumaga marriage ihana uria ihana koguo muciĩ wakwa ri uhana exactly uria pastor munene ahana muciĩ wakwa ri uhana exactly uria Su ahana no tiguo Ngai ahana na tiguo Ngai endaga so that means ingirumirira mubango wa Ngai na njike uria Ngai endaga na njikare kuringana na kiugo kia Ngai for sure iyo family ni gwikara kwagiriire na nikio mandiko moigite atiriri ati muthuri ri niwe muto wa mutumia exactly muthuri niwe muto wa mutumia you know so nake Kristo ri niwe muto wa muthuri so muthuri ange submit hari Kristo muthuri submit hari Kristo ona mucio cio hana atia ucio mucie no ukagira so thina wa micie mingi na ihiko nyingi niki ni tondu athuri aingi they are not submitted to Christ riu ri ugitongoria family atia I control ya authority kuria kwagiriire na thina munene ngugi hau ni hori. Okay. Yes. What is your belief about marriage? I believe that marriage is the sweetest thing ever God created on earth. Gutiri kindu kia bata Ngai ombire kiega gicama kimurio gia gukenerwo gia kwendanira ta kihiko. The only thing ni atiriri gutiri family ihanaine na family iri engi tondu otoria fingerprint yaku gutiri mundu uri wakorwo wikuo no goka ahana family yitu ni unique kiria tuciaga thiini wa marriage ni principles thank you principles exactly. Kuga atia muthuri arenda gutio ni mutumia wake na ciugo ciake na ciiko ciake nake munene ri anyende anyende amenyerere na he security ati ni ndiramenya territory no yitu ya munene ri gutiri mutumia ungi ngamuigwa thiini wa territory iriku mutumia ndenda kuigwa kwina mundu ungi no ngikorwo wi hau mana ni umaga nja you don't know the pain you ikiraga mutumia waku kana ugekira muthuri waku tondu atumia ni mana marauma na nja ri thiko ici koguo ri kindu kimwe turigagiriria twina munene ni uhoro wake wikana na nja no uhoro wakwa gwikwo na nja uhoro ucio ni twaregire undu ungi tutendaga ni kunyonga ithu tutinyongaga
nikatwetaganagirira waigua wina mukio ugeta uri ungi ona kaba nie ndige arwaru ndimere ndi na emergency he kaundu kaumira tuthi tucemanie kari ndagika cigana ndagika 5 twagikanaga kwiki na twarikia no anyita so na mwiri wahorera andu wa kunyonga tondu riu wona wanyonga muti waku ri ni wathukia na no biu wona wanyonga kwanza athuri angire maranyonga muno ni undu wa kuimwo ni atumia na atumia tutiga kuimaga athuri horo wa sex please ndamuthaitha ungikorwo wi hau na ni unyongaga tondu kwina athuri maranyonga make sure ni wanyona twina thibitari haria Kasarani etagwo City Medical Center ungiuka hau ni nguguthondeka mundu wothe waneka masturbation wika wika atia kwijikinai kwinyita migwate kwihikia good ungikorwo ni wihikitie okay hikia ni wikaga kana ni wekite wi mwanake munini kana wi primary kana wi secondary please ni wega uhurire thimu yako na ninguheana nigetha ungikorwo wi hau wina thina wa mukio ni witaga na ihenya kana ni warwarire murimo wa sukari kana ukirwara murimo wa BP kana ukigia murimo wa arthritis kana ukigia na murimo wa cancer ni tuhota ku reverse mirimu iyo na kindu kia mbere tuguguthomithia ni mirire yaku uria irio kuringana na blood group yaku tucoke tukuhe ndawa and in the next 4 to 6 months sukari ni wathira makansa acio marero ati matiri na kiria na kihonia kansa ni irio ungire irio ria kwagirire no nywe ndawa ria kwagirire no twarithie mawaitha maria urero ni ndagitari waku ni ugutura na kwoguo diabetes andra mathwarite sukari kinya na methecaga ukaitu muthondeke tondu waga gwikana guku thi iguru gutire gwikana na Jesu ndakoragwo na vagina na penis ati ni mugathi gutwarithia riu ni mwikire guku thi mwina muthuri waku so kungikorwo kwina gitumi giothe kingitoma muremo ni gwikana please hurira namba yakwa ni 0712 265 746 0712 265 746 tukona thibitari hau Kasarani seasons stage the first right turn ni ukona City Medical Center hau niho ndutaga wira kuma kiroko ginya Sunday taruo after makanitha Sunday afternoon nyuma na rwaru nguonaga ungihurira thimu iyo nitukuhota kwaraniria na tuhote gwika atia na tuhote kuona the way forward ukorwo ni urenda seminar kunjita seminar kana urenda njike counseling youth meetings women meeting you know couples that is the number to call 0712 265 746 na mundu wothe wina thina wothe wa mukio ginya ciana ginya ndwagimana ni tuthondeka ginya mirimu eno engi ungiuka hau ni uguthondekwo we are a team of medical doctors when you come there ni tuguguthondeka na maundu maku magire koguo andu matiga guikara mategwikana oh yes thank you that was so powerful na undu ucio mwega muno tugacokia ngatho cia manya muno ni tukenaga muno tondu wa gwitikira kana ni gwenda ku request otogo ngumwiraga ni gwenda ku request you know tondu Mheshimiwa Betimaina niwe women rep wakwa kure Murang'a na Mheshimiwa ni joy ni wendete atumia muno ni junike ni wega o encourage na women rep ari angi tondu ni one of the responsibility ria Ngai amuhete ni gukorwo mugitara atumia mwikioneria gi atumia mwambiri gwita seminar kure macinani I think maybe Mheshimiwa is not a challenge don't horo ama atumia ni kimaiku ipona knowledge ura mangiga hiko cia because when women are happy the society is very happy na Mheshimiwa wajiko amuheania na twirorera muno ha ona Mheshimiwa kule constituency yaku ungithondeka seminar wadi you can imagine the way impact no ndakwira twambire na Mheshimiwa Betimaina ucio ni women rep wa kule Murang'a tafadhali Mheshimiwa banga uhoro wigie atumia oguo ni nyonaga ukima empower okimaheaga oguo ni maheo information about marriage na maheo information about marriage I know ni megwikara wega ni tondu because mutumia hatari kihiko tondu na nimenya kwina atumia ona angi mena ndari kihiko-ini no ena family yake ararera ono horo wa parenting so with all the humility kono kwotete kioguo kono mote gwika oguo tuthi kundu ngurani you have empowered women na niguo pastor munene na pastor Sue mareka haha nigetha gutigia ni ma empower a generation ndenda gukuhe pastor munene ndagike imwe utugire horo kana twambe na pastor Sue nigetha turiki na pastor munene tugicigo cia muthia ndenda kuga atiriri kihiko ni kindu kiega muno na mungikorwo mwina thina otora twanakorwo twina thina na munene wa miario wa mbia geria ikwaraniria andu maranagiria ni mwaraniria he uria solution ciukaga tiga kuira mutumia waku na tiga kuira muthuri waku mundu uria wina the best interest ya muturire waku ni mutumia waku kana muthuri waku noguo niguo ithuĩ twamenyire na nikio tuturite twi hamwe gutiri kindu ithuĩ
tuthurite ta ndigano tondu ndiratigwo na nie ndingihota guikara itegwikwo thii kwiu mundu rume ucio ungi urathi kunjika no kenjikare na munene tutwarane muturire twahitania tukendana na ithui ni tuwi ona twahitanio na tugie na thino hana atia we know we are meant for one another kindu kingi guthaitha andu ma family tiga mundu wothe uhikanitie wina mutumia na muthuri tiga ikumaga na nja please gutire kindu gikihataga muthuri waku na mutumia waku ta kuigua ati karima kau ni gatonyire mundu ungi kana muti ucio ni uthire gwikwa mundu ungi undu ucio ni undu turakironda gitakahona ithui ni tweranie na munene o to ria Ngai egututeithia tugitanire tutigekirane ironda ihana uguo koguo ni matua andu matuaga meya kapu mukerana atiriri na nikio ithu tutatiganaga nigetha riri akorwo turathi America tuthi hamwe akorwo tuguthi Germany tuthi hamwe ithu tutire twatigana na tungiheo visa ya mundu umwe as long as it's not 1 week ithu no nginya turihire visa turieri tondu riu ithu ni twamenyanirie gwikana every now and then please couples menyererai uhoro wa gwikana menyererai uhoro wa miario na kindu gituteithĩtie muno guturia githikiko gitu ni kind words and kind actions gukorwo twina ngiariria muno ona hitiritie ngamwariria na tha ngamwariria na gitio na kia kanjikira uguo so gakora atiri family no ina kindu kiratuma muturanie ndenda kuga atia please tigai kuragana tigai gwikana uru andu ara muraherithia ni ciana cianyu reke kihiko kianyu ki affect ciana cianyu na nigetha tuhote gutuika generational namba yakwa ringi 0712 265 746 iyo ni namba unginyinyira nie personal number na ni prefer mundu kuhurira no ni text njoke ngwire na ni rio kuhurira I prefer you call me more than texting God bless you. Thank you Pastor Munene. Thank you very much. Njugi ati ndwa mbere twacokia ngatho bwana Ngugi ni undu wa opportunity yo watuhe my first time guko thiini wa show tena mutumia wakwa and I've really loved it. Thank you very much for that opportunity. Ni kwenda turegia time ni turuka tumenye itugiri rugamagie hiko even the involving the word of God you know twaria maundu general ni tukuye na time turiaria maundu deep Njuge thiini wa social media ungera gutwara thiini wa Facebook, YouTube, TikTok twetagwo Twatua Su Munene. Very simple. Twatua Su Munene. Facebook, TikTok, icio ciothe na every day ungitwetha kuguo ni ugutwona na Ngai ni eguturathima. Number 2, ni ndi pastor ngoragwo na kanitha haria Kasarani, the first right turn seasons stage. The first right turn ukwamba ukore City Medical Center hau niho Pastor Su arutaga wira from Monday to Sunday oima kanitha acokaga hau uguo in the afternoon koguo 7 days per week ni ukumwona anaweza kwa rigini athite seminar ni ukumukora hau uguo koguo after you pass the hospital ni ugukora Overcomers Hope Ministry ongioka hau uguo ni ukungora na nitukuhoya hamwe ningugutungatira ura Ngai egututeithia otherwise Ngai aromurathima Ngai aromwika wega na please athuri tutie micii tutie ihiko citu na tweka uguo Ngai ni eguturathi mutumia angiendo anongo ni muritu atia anongorwo ahana atia ucio mutumia no acenjie reke twende atumia itu uria Kristo endire kanitha wake Ngai aromurathima. Thank you very much. Namba yakwa ni 0725 666 999 ningocokera ringi 0725 666 999 wahurire ni ukunyita na Ngai ni egukurathima. Asante. So thank you very much ugacokia ngatho for finding time guka nigetha mutwari na twararie maundu macio mothe. We really appreciate and thank God for you ni tondu wa kwirutira uguo na turatwira tukweko ona be kihiko giaku ni kugia na mwaki tondu kiyo ni intention itu kihiko kirugame we advocate kihiko ni kiega andu marugame na andu maikare mendanite ni tugucokia ngatho Pastor Munene turikiririe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turagutia ni tondu wa wihokeku waku no tugi waku uria watonia hwaini wa umuthi ritwa riaku rirogoco ni thengiu ni tondu ni wariria ngoro cia atumia ingi na ngoro cia athuria ingi na ni turetikia ati tukiuma handu haha ni kuri micii ihonete na ni kuri andu maracokanirwo hamwe andu mataranagiria andu maratiganite andu mataronanaga maitho kwa maitho ni tondu wa program ino ya kwibanga hwaini wa umuthi iyo micii ni ya cenjia niyo micii ni guthie na mbere kuringana uria Ngai wendaga na kwa turacokia ngatho ni tondu wa kwibanga tondu kwibanga to program
no nĩ program ya kũhonia mĩciĩ, nĩ program ya empower mĩciĩ, nĩ ya gũtũma bũrũri witũ ũikare wega. Koguo twahoera Kameme, Ngai ũmĩtũrie matukũ maingĩ, twahoera Chamo na Ngugi na arĩa othe behind this program. Ngai witũ ũmeke maũndũ mega no tuĩke wa kũmarathima. Tũkiuma handũ haha o niguo twahoya atĩ nĩ tũkwamũkĩra testimonies kumana kũrĩ athuri na atumia atĩ ũtukũ ũrĩa mwokire mũkĩaria ũhoro wa your journey of marriage. Hau nĩho mũciĩ witũ wacenjirie, hau nĩho family itũ yonire maũndũ mega, na nĩho Ngai atũrathimĩire. Gĩtũrathime no twĩke maũndũ mega. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ twahoera bũrũri witũ, twahoya thayũ, twahoya unity thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ twaregana na accidents iria irahanĩka especially mweri ũyũ wa August thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ tũkũhoya, gitĩra andũ aku, menyerera andũ aku, na nĩguo andũ makiumagara magĩthiĩ na magĩcoka makinyage kũrĩa marathiĩ kũringana na kiugo gĩaku. Tũkiuma handũ haha tũrathime no twĩke maũndũ mega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũguo nĩguo twahoya. Amen. So thank you very much, asante sana. Thank you na mugena hwaini mwega na wiki njega. Yes. Na nĩ njũngai nĩ rĩtũhe mweke ũngĩ wa gũcokoro haha. Twagũcokeria ngatho cia manyama nĩ tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtuonia. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja. Ũngĩthiĩ Facebook ũre Ngugi wa Karanja nĩ ũgũtũkora kũu, ũngĩthiĩ YouTube Ngugi wa Karanja, TikTok kũndũ guothe nĩ Ngugi wa Karanja MC, na tũkũnyitana na njĩra njega. Njoe mweke ũkũrithĩria wiki njega. Iyo nĩ ndathimi cia Mwathani. Mwathani angĩkenda na atũhe rũtha tũgatũngana mũthenya ũngĩ wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya kwĩbanga. Thank you very much, asante.